Ni arugamiriri a mugunda wa Kiambu Dandora aria makoretwo na mihang'o ya gutigirira indo ciao iria magurite guku Nairobi ni ciakinya moko-ini mao. Kambuni ino iria yambiriirio mwaka-ini wa 1966 ni yahotete kugurira amemba ao mugunda wa makiria ma eka 800 iria imwe ciegwatirwo ni andu kiumbe matekurumirira watho. Gutire mundu utari memba wa Kiambu Dandora Farmers Company. Gutire ongetekerio oke egaire. Na thirikari ni yugite oguo kuma kwa Commission of Lands. Tondu ni tuonete Commission of Land na tukamuonia title na agatwira githaka ni gitu. Arugamiriri makiuga makoretwo makigeria kweheria aria megwatire mugunda uyu no makaga kwehera. Koguo andu aria maraigira githaka giki mamenye ni kuiya maraiya na muici thirikari ni yonanaga nake. Koguo ni mekuona nao ni thirikari. Mamenye uguo. Thengia wa uguo turia nime ni tukoretwo tukienderia muingi mugunda uyu wao undu uria ni mugaru na watho. Shamba ni yetu kutoka 1966 nilikuwa na miaka 30 na sasa niko na 82. Hiyo mnaona ni miaka ngapi? Tunapambana na mikora tu. Ukiona mtu yuko na title hiyo ni cartel. Hakuna mtu tumepatia title isipokuwa Nazira. Nazira wako na title wengine. Hiyo ni si tumetoa. Ni maugite nginyanagia riu mari na title iria mahetwo ya mugunda ucio uri wothe makiuga nduri wagayanio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.